Kihingo-inĩ kĩa nyũmba ya icirĩro, arangĩri moima na mahinda maritũ gũkũrana ambunge makĩria maigana rĩa 66 arĩa marathurirwo rita rĩa mbere na arĩa moima na gĩathĩ gĩa kũnyua muma wa gũtungata bũrũri ta athondekia mawatho. Nĩ tũthiĩte thabarĩ ndaihu tondũ nĩ ndambĩrĩirie gũtungatĩra andũ othe aya mĩaka ta 10 mĩthiru. Ndĩ chairman wa Othaya Development Association. Hĩndĩ ĩyo Waĩrũ okorwo warĩ thĩinĩ wa wandĩki nĩwe ndetagwo acting member of parliament ngĩrutĩra rais mustaafu Moi wa Kibaki wĩra. Nĩ ũndũ wa magegania mũno na no Ngai gũcokeria ngatho tondũ gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũcio atĩ ũkanominĩtwo nĩ ODM next time ũkanominĩtwo nĩ Jubilee na nĩ kuonanio ona niĩ mwene ngĩkĩra nĩ rutete wĩra mwega mũno wa gũtetera andũ arĩa mena mawathe. Thutha wa mbunge amwe a mbunge ya bũrũri ya gĩikaro kĩhĩtũku kugĩrĩria nyũmba ya Senate makiuga atĩ ti ya bata, rĩu marĩtungatagĩra nyũmba ĩrĩa maraugagĩra Abu. No rita rĩrĩ maroiga atĩ nĩ mweke mwega wa gwakĩra nyũmba ĩyo ithenya rĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ narĩo. Nĩ andũ matanyitire wega, ndaugaga mahĩtia nĩ andũ arĩa mekũu, the caliber of leaders arĩa marĩ thĩinĩ wa Senate, kumaanisha tũngĩgĩa na senators erũ na kũgĩa na ũgarũrũku na nĩguo Kenya mekire. No ngũhopu atĩ Senate ĩno itũ rĩu ĩna andũ ethĩ tũrĩa eragwo nĩ nyũmba ya wazee na ĩgũtuĩka more assertive tondũ rĩu mbere andũ nĩ magakorwo mena mathĩna Senate ĩkũruta wĩra ũrĩkũ na kĩ. Reka tũcoke National Assembly na tuge atĩrĩrĩ nĩ hinya ũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ Senate. Nyũmba ya Senate is an upper house na ĩna bata mũno tondũ tũrathiĩ tũkanengere governor mbeca no senator ndarĩ na magego ma kũrũma. Reke tũmũhe magego ma kũrũma nĩguo mbeca iria ciathiĩ macinani ihote kũgĩa na umithio. Mũtukanio wa mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa marĩ na uge mũnene mĩaka-inĩ ya nahau kabere nĩ ũndũ ũhĩmbĩirio nĩ ateti matiganĩte makiuga atĩ nĩ mwerekera ũgũkũria mbeũ njĩthĩ ũtongoria-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrakoretwo ũkĩaga kwa ihinda iraya. Kũrĩ andũ matarĩ mĩaka mĩingĩ na nĩ atongoria na nĩ ũhoro wa ma marĩ kuo na ngwĩciria nĩ makũnyita ũhoro na ihenya tondũ o ene mena kĩheo kĩu. Aya mararehe hinya wao na megutha na aya makarehe ũgĩ na ũrĩa makĩonete matukũ-inĩ macio makoretwo maikarĩte na arĩa especially makoretwo me mbunge mĩaka mĩingĩ. Koguo niĩ ndĩrona ũguo mbunge ihana mũtukanio wa mbeũ njĩthĩ, andũ aingĩ na andũ manakorwo gũkũ kaingĩ na maikĩtie mĩaka. Kĩu nĩ kĩũndũ kĩega mũno nĩ tondũ bũrũri wa Kenya naguo wĩna andũ a mĩthemba yothe. Let me say that the second Senate is no longer nyumba ya wazee. The second Senate, under the 2010 Constitution, will strive to reach out and harmoniously work with the national government. We andũ arĩa megũkorwo rĩu makĩrora magavana ũrĩa marahũthĩra mbeca iria maraheo nĩ thirikari nene. Ndũmĩrĩri yaku kũrĩ magavana nĩ ĩrĩkũ? Matikende mũno gũcemania na Isaac Mwaũra akĩmoria ciũria. Kwa sababu tutakuwa chonjo. Na mũno kaunti yakwa ya Kiambu nĩ tũkwenda kuona wĩigĩrĩrĩku na gũkorwo atĩ maũndũ mararutwo na nĩgetha Wanjikũ ateithĩke ũcio wa harĩa kĩanda. 349 mbunge-inĩ ya bũrũri na 67 mbunge-inĩ ya Senate nĩyo namba ya athuri na atumia arĩa bũrũri wĩhokete atĩ nĩ megũthondeka mawatho mekũguna Akenya milioni 45. Angĩkorwo nĩ wĩra mekũruta kĩhinyio nĩ cira tũgatuithania thutha wa mĩaka 5, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũikara thĩ gweterera na kũmerorera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.